Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe amemba a kĩama kĩa UDA kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũgĩtongorio nĩ mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ na mũrunawe wa Ndia George Kariuki mũbango-inĩ wa gũthiĩ na mbere gwĩkĩra kĩama gĩkĩ hinya. Mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ akiuga gũtirĩ mũndũ ũrehitha arĩ kwendia kĩama kĩa UDA na marĩ nyũmba-inĩ ĩno na magũrũ merĩ, gũkũ mũmbunge wa Ndia George Kariuki akiuga kũgerera mũrũgamo wa gũikara thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ no irathiĩ na mbere. Kĩama gĩkĩ kĩa UDA rĩ nĩkĩo kĩrutĩte president gĩtige kwenderio mũbuko ta bangi, nikio rona tumekirite t-shirt uguo niketha makaiguaga ona mo me proud gukorwo ati ni makiama kirutite president na mathie makivunjagia ngumo yo. Andu aria mareciragia kiama kia UDA gukundu kithiete ri macoke toro marote kingi. Atongoria makinyũrũria mwena wa mũng'ethanĩro maugĩte matirĩ na agenda yothe ya gũtwara bũrũri na mbere, ĩrĩ no maheni makoretwo makĩrehera mũingĩ. Matũraga mabenanagia maũndũ rĩu nĩ maronire barabara contractors nĩ macokete kire nĩ macokete site rĩu tokorwo maracora mekũbenania atĩa tondũ ndeto ciao ciothe ikoragwo cia mabeni. Marabenanagia barabara itegwako contractor gũtewate site na barabara nĩ cirako makabenania SHA ĩtiraruta wĩra andu ni moe SHA nĩ iraruta wĩra rĩu tokorwo mathiĩte back to the drawing board kumenya mekũbenia. Mũmbunge George Kariuki akiuga mwena wa mũng'ethanĩro ũratũire ũhũrĩte tabarĩra cia ũthii wa na mbere cia thirikari ĩndĩ rĩu irarĩkĩrĩra matirĩ na cia kũhe mũingĩ ũtiga gũthiĩ rĩũrĩro. Athiĩ na mbere na kũrora ũrĩa tũgũ strengthen kĩama gitu nigetha tũgĩũka gĩthurano gĩa 2027 kĩama gitu gĩkorwo kĩna hinya na Kirinyaga kũrĩa kũngĩ kĩama gĩkorwo na hinya, Kirinyaga kĩama gitu gĩkorwo kĩna hinya. Na gĩkĩ ti kĩama ũngĩiganania na kĩama kĩngĩ kĩama kĩngĩ ũngiuga gĩtarĩ thirikari-inĩ, gĩkĩ nĩ kĩama kĩna mĩri. Atongoria makinyĩrĩirie mũthingi wa kũnyita mbaru President William Ruto na kĩama kĩa UDA ndũkwenyenyeka makiuga gĩkũyũ-inĩ ĩkamagwo ĩrĩ njoku. Kĩama nĩkĩo kĩnyitĩrĩire ũthii wa mbere na bũrũri. Nĩ twaria ũmũthĩ na mũheshimiwa wa gũkũ Mwea, Mheshimiwa Mĩrĩ Maingĩ, na twarora ũhoro wa Kagio town, nĩ twarĩkirie mwena ũmwe wa kũrĩa mwena wa Ndia turekera kaburo na turathondeka barabara icio na twina mubango wa gũset aside million 70 cia gwĩkĩra kaburo na gwĩkĩra rami. Bridge ya Karira ri contractor evaria Kĩorugari no waraka barabara yo ya kuma Kutusi ithiĩte ũguo bitukire Kĩorugari ikabitukira Kĩmbĩmbĩ ithiĩte ya Kajiji na PI. Contractor rĩu arenda ũmĩrie barabara yo abota gũkinyia Kajiji asoke ambĩrĩrie gwaka darasa ya Karira. In fact darasa yo nĩ kũthimwo ĩrathima gũkĩndũ last month bakuhĩ gũka. Barabara ya Karira nĩ tũrũmĩria mũthigiti na bridge ya Karira nĩ tũraka. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.